wale tora Yesu Kristo kumba muthenya wa umuthi ndetekia oriokio waku na kumba umuthi daubura na kanwa gakwa ati we Yesu niwe mwathani thiini wa muturire wakwa na kumba umuthi maundu ma tene ni mathira nie ndi kiumbe kieru mwathani jihoria na roho waku jihoria na hinya waku jihoria na uge waku jihoria na uge waku na hinya mweru ndega mwathani nitandu wa kuhonokia na kunjohera mehia makwa thiini wa ritwa rĩa Yesu Kristo ndahonoka na ndetikia mwathani aya nitwagutia nitandu wa kumuhonokia tithuĩ twamagucĩrĩria niwe wamagucĩrĩria gũtirĩ ũkaga kũrĩ we mwathani ũtagucĩrĩirie mwathani rĩngĩ ũratũtũmĩte nĩ ta andũ aya mwathani twaria wega waku aya matigacoka na thutha matikaiywo maiyũ matikagio nĩ nyota rĩngĩ matikagio nĩ hũta rĩngĩ we nĩ wamanyotora we nĩ wamahotora mwathani na no mahotanira meke maundu manene umaririkane umahotanire na rugame hamwe nao noega Ngai ni tandu uria weka na uria wamahonokia thiini wa ritwa rĩa Yesu Kristo twahoya ona twitikia tuhorere Yesu rohero wega ugereria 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 Dada Sara ni kuya